Kiambu riparian land yothe ituike ni irahuthika ta recreational park ati andu ni marathondekerwo tarutha icio ngirwari miti ni irathiurite tau kwi matura matari miti ungithi kundu ta Kawangware gutire na miti no kwi na njui cihetukite njui ta icio ni ciaguo gukorwo ciina recreational park ungithi kundu ta Gikuyu for instance hindi iria ta kiumia Sunday uthio ugakora andu makomete highway bypass tondu gutire na recreational park gutire handu andu mangithi yet twina njui twina rui rwa rungiri ruria rungithondekerwo riparian land yao ingikona recreation kiria njega muno yao twina rui ta rwa Nyongara ruria rwi undire rui rungikuyu twina rui rwa Kabuthi ruria rumite rugereire kuria Ndaguriti ruria rwitagwo rui rwa thakame kana the river of blood rio twa ithinjiro na twina rui rungi rwitagwo Kitwe kia Mbagathi njui icio ciothe riparian land yacio yaguo gukorwo recreation park tondu yathondekwo guo gutire hindi riu muingi ni waona tondu handu harathi muingi ni hinya hayuo no handu haria hatiganiri hau niho haikaga atia good na gucio nikiona andu marakirwo mathame kuturakirwo koguo andu mariro mathame kuria kuretwo riparian land ni amu mathi na mbere na guikara ku thirikari ni guka kumuruta kia hinya keturanie riu kiuria direct maundu maya mothe turacira ri talk of the Ministry of Environment plate party ko gutigirira ati you see we are supposed to kuiwa Ministry ya Environment kiukana such ideas ati ni muraikara thi mugoka mukuga atiriri Nairobi ri there is a riparian land in Kiambu there is one in another county kwenayo ask the Ministry of Environment then maya nimo makinya maria turatacokia kana maya nimo mendekithia maitu kana niguo turera a Kenya but digwite kuma kwa Ministry ya Environment niki kiraria kiria kingi ni ngiuga tukiaria horo wa ministry ri ni tuonete effort iramikwo no muciari mwega riria mwana wake arakura ni akoragwo akimenya mwana uyu wakwa na ndimwendete hindi akagia na kindu gitagwo magego mairia na magego mago nake igua ruo no ngamakura niguo akagia magego permanent no anyita ko ni kuga atiriri angikorwo nima thaici ni twina kundu kuria guothe ko grabitwo na kundu kuria guothe kwagiguo gukorwo kwi riparian land na kwi andu meko taru nguhe example handu hetagwo Manguo kuria Limuru ni hari Manguo wetland iria drive fast Limuru ugithie na Ikuru ni ukumiona nene muno handu he nyoni nyingi muno handu hau hena title deed 54 title deed no anyita na title deeds icio ciaheanirwo hakuhi miaka 30 mihituku uguo ni kuga atiriri thaici ukiaria horo wa title deed imwe ri nduraria horo wa mundu umwe uraria horo wa andu family inyitanite ati mugunda uyu wari wa guka ko riu turi andu 10 kana andu 20 turakleim kia kiu so undu wa mbere thirikari yaguo gwika ni gukinyukia ikinya igekinyira handu ta hau ikoiga asa this is riparian land this is the wetland iriaguo ku reclaim ungirwa thaici twina wetland etagwo Yala Yala nayo njigua ni agrabiro nginya kundu kungi gugithie kukiheo private investor agithia akine agianjia guko develop thirikari riu yaguo ikinyire yuge asa enough is enough kindu giothe gitagwo ecosystem na kina riparian land giothe ni tugucokia atiriri ke tucutha hanini bureno ya muniko ni ngwicie ni rafundithiria andu maundu maingi muno let me go back to Nairobi County. Why Nairobi County ila flooded uguo? Nairobi County ri wa mbere umenye handu the muno compared na kuria mai mau maraima tondu mai mau maraima Highlands thini wa Nairobi ungithoma history ya Nairobi Nairobi yari wetland yothe yari itomboya na itiretagwo itomboya nikio mathai makwendete muno na nikio magwitaga place of cool water kana Enkare Nairobi na magwitaga uguo niki tondu mai maria mothe maimaga kuria kumarari kuria Highlands Abadeas mothe moka kuma Gikuyu moka magiuka in fact reke ngwire athungu he muthungu umwe wa o hindi ya aya magithamakaga wa recommendete capital city ya Kenya kana ino city ino tuonaga itwarwo Kikuyu tondu Kikuyu ni gutire ni hinya kugia na thina wa flooding tondu mai makoragwo ni handu hena ki ni handu haikurukireire
Riu mai mothe maria moimana kuria rugongo moka makagoma nako Nairobi. Ungeciria uhoro wa Nairobi as a city. Ginya planners, the original planners ayo ne mareganite na uhoro wayo wa gutuika capital city. Correct. Tondu andu ni megutura magietwo ni mai miaka mingi. Mbura ino turagire nayo tungigia na mbura ingi ta ithano ta icio over a continuous period of time ndiakwira maundu no mathuke muno Nairobi. Do you want to tell me that no tuikare kahinda karaihu muno tungikona kihonia kia floods iria turonia Nairobi? Miaka ingi igoka ri hithi kana ni generation itu kana ni generation ingi capital city ya Kenya ni koima guku itwarwo kundu kundu. Take that to the bank. Take that to the bank. Take that to the bank. Nituonete maburi maracenjia capital city ciao. Wakora riu ni atuika niyo commercial center no administration. Tota riu ri akurari na maundu mau ri. Ona tutingira hotire ku hold international conferences. Correct. Taru iri athaisi ira na mbere kuria KICC. Correct. Tondu riri andu matingitikira guthi kundu kura flood. Riu ona ngiro wa barabara citu kuroira cigatuika njui. Correct. Na ingi igatuikanga. Ingi igatuikanga. Good. Na riu ri gutire mugeni ungienda guthi handu aramenya arathie githinjiro handu guthi akuo ni mai kwa muthenya umwe capital city itu no ite na wigue ni athie kundu kungi no ndikuga niku no ni gathama. Correct. Na tucoke hau ni Nairobi. There is something we witnessed mundu gwitwo wa kugena ni undu wari wa kiha muno kuria mwena wa Kimende uhoro wa kindu gitagwo landslide. Tiri ugakinya handu ugatuika solus. Hena andu mugaga atirita ona hena andu turagia no magatwira ati mundu ngitari nake hagatwira atiriri mai ni makinyaga handu makeyumba thi na meyumba thi hari na andu mugaga na maika no kumanagia na mbura iyo tobe tuke haha kindu gigwitwo landslide ino ihanikaga. What causes that? Niki gitrigaga na githuru gitwo munyuko udongo ukona tiri ni wacoka wagua tutanakinya hau ri ndariganirwo gukwira tondu Nairobi niguo tuike city netwike the administrative center ya British East African Company, so Imperial British East African Company iri yakire reri thiini wa Kenya ri moka Nairobi kwari na mai ri no niki mekire niguo manyihanyihie mai nikuga tirumitio ni eucalyptus niguo teithie kunyinina mai maria mari Nairobi no anyita thaisi hena watho rahetukio wakuga atiriri we woneka gwaku handite eucalyptus ni uri koragwo kihurwo fine na gutukora twika eucalyptus ciothe cieherio no anyita na riu hau niho nguka uguororio horo wa munyonyoko wa udongo kana munyonyoko na niguo etagwo landslide na kundu kuingi bururi wa Kenya ri gutire mahiga nathi kwa riu ni kuga atiri tiri ni kuraya muno ta ugu have example hidiria kuoka guku gwitu ri Eastlands kwa heiro kwari kwa kone kwa labor ya imaga ya andari Eastlands na kwa hoye korogo kwa muthungu Eastlands na kwa hoye kone kwa hindi tondu hindi naguo ri hidia muthungu akire reri ri na akiarehire biashara igitherema muno na hindi mwe ri reri igiakwo ri reri yagerete Westlands ino reri ona gegerete Kibera yagerete Westlands igathi ambatite haria uthiru ona haria na cukuru ya Africana haria uthiru ri hari bwa nginya muthi yo turaga ho na bwa hole yo yathondeketwo ni muthungu ya kuhera tondu no ariri na migithi yo ri yari ya steam engine ko yahuthagira mai ko riu ho niho kiria yari igathi ikaingira Kikuyu muthungu tondu muthungu mwe lord umwe waikaraga Westlands ri akiuga ni aranegenerwo muno ni migithi ekire ri egecenjirio ruti ikigera Kibera igithie gerete Ndaguriti igithie Gikuyu riu kundu kungi kuria reri yakirwo hindi yo ni 1947 magiaka ri handu ha gwikira mahiga kuria mekagira elevation ri ni tiri makindagira hindi yo gutia kiri machine ni cia gukindira riu muthi uria kurekika ri riu ni uraigure handu reri iratwikite ni tondu wa riri ni handu he iguru muno no hatioetwo na mahiga maria metagwo boulders ni tiri wikiritwo uga compactwo ko tiri hindi yo ranyua mai ri tondu menye guku gwitu Kiambu na
Nairobi Yes. tukona clay soil na loam soil kwa icio na icio ni nyuwa tĩri mũno kwa ũrĩa gwĩkĩkaga nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo tĩri wathiĩ na thĩ ũguo no gwetũkaga Yes. nwanyita Yes. yetũka gĩtĩri kĩu gĩgathiĩ tondũ no kĩremwo kũmbĩa kĩ wĩito ĩyo tondũ maĩ nĩ makĩingĩra na thĩ kwa rĩu ĩgabocwo gwĩka atĩa landslide ĩkekĩka nĩkĩo ona kũndũ ta Mũrang'a ũhoro ũcio ũgĩkĩka kũndũ ta Nakuru ũguo Rift Valley Yes. ũmenye Rift Valley Yes. ta hau ũguo Kijabe harĩa haratwĩkire Correct. handũ hau nĩ volcanic soil Correct. nyingĩ mũno Yes. nwanyita Yes, yes. kwa rĩu ĩkĩ mũthanga Eh. ũkona rĩeka atĩa Nĩ yatuĩka. nĩyatuĩka Good. nĩyo rĩu bado nĩ ĩroka kĩndũ gĩtagwo development thĩinĩ wa counties tondũ thĩinĩ wa counties nĩ kũrĩ na departments ya planning rĩu nĩ maguo gũkorwo makĩ-advise andũ atĩ ona rĩrĩa mũra develop estate haha tondũ ũrona estate irakwo makamera estate ĩno rĩ kũringana na history ya handũ haha rĩ na tĩri ũyũ twaũtwara lab rĩ nĩ haronania hatirĩ na future Correct. mũtigake haha Haya. Nego totige ndagĩka ta ithano nĩguo ndĩrerwo tũke tũtirihĩte tabarĩre na ndiũĩ na ndagĩka ciathiĩ na ihenya ũguo nĩ mekũndarĩria aya no rĩu tũke tũranie atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wakũgĩ as an mũndũ wa mazingira kĩhũthĩra rĩtwa rĩu what can we do what is the solution kĩhonia gitũ kĩha the solution nĩ ũtoguo ndakwĩra atĩ rĩmwe mwana waku nĩ ũkũmenya atĩ nĩ mao no mwendete Yes. hena ruo ekũigua kĩmũkũra magego correct so you must face the reality good tũgũranie atĩrĩrĩ where did the rain start beating us good nĩguo tuone rĩrĩ kana nĩ rũĩ rwekĩire atĩa rwarĩire mũkaro yes nĩguo Yes. nĩguo kuma hau twanjie kuga atĩrĩrĩ okorwo nĩ ta maũndũ ta rĩu mau ndakwĩra ma gũkũ Nairobi ũngĩrora estates nyingĩ cia Nairobi yes estates icio rĩ see in the blink of submerge maĩ-inĩ tondũ mbura ĩngiura ũrĩa ĩratuonirie nĩ gweka atĩa rĩu andũ manjie kwĩyũria atĩrĩrĩ the long term plan nĩ ĩrĩkũ okorwo nĩ ta thirikari ministry ya environment nĩ ĩtige kũheo ta rĩu mweri ithano twĩ Embu yes 5th of June tondũ nĩguo twĩna nyamũ twĩtaga WED yes World Environment Day igongona rĩrĩa inene mũno rĩa environment rĩkĩkaga Kenya yes na thĩ yothe na rĩu tũgathiĩ Embu tondũ thimu ya mwaka ũyũ nĩ rĩrĩ the certification land and drought resilience correct rĩu ũngĩrora maũndũ mau matatũ rĩ marabũnda indo iria ithuĩ tũ experience tondũ tũkĩaria ũhoro wa land restoration rĩrĩ mĩgũnda yanjie gũcokio okorwo nĩ kũndũ mũgũnda mĩtĩ yatemirwo mĩtĩ ĩceke atĩa nĩkĩ tondũ thaa ici ũngĩrora tawona hĩndĩ mĩaka ta magana yes Sahara ũrĩa iganaga Sahara desert nĩguo igana ĩrathiĩ expandite na ngwĩre nĩ tuonete refugees aingĩ mũno a mbara tukona refugees a mĩrimũ refugees arĩa rĩu tũkuona next nĩ a maĩ tondũ he matũra mamwe mĩaka ĩroka ta 30 magatuĩka nĩ magandũ tondũ gũtirĩ na maĩ nwanyita koguo nĩkĩo rĩa president kwaria ũhoro wa 15 billion trees ndĩramũnga kono na nĩ mĩkaga sure mweri nĩ ndĩrahanda mĩtĩ ti mũtĩ ũmwe nĩ handaga mĩtĩ tondũ na he hĩndĩ ĩmwe ndarĩ na nyamũ ĩta 100 days tree planting challenge ndahanda mũtĩ every day kana ndĩ Mombasa no mũhaka hande mũtĩ kana ndĩ kũ that every day now what we want to say is that Kenyans can take that my embrace na matige kũmĩona ta political statement mone nĩ nyamũ ĩranyitĩrĩra maica mao nĩkĩo tũraria ũhoro wa desertification ĩyo tweherie ũhoro wa werũ bũrũri witũ gũtuĩka werũ ũhandi wa mĩtĩ tondũ ĩyo nĩyo solution ĩngĩ nĩ land restoration land restoration rĩ nĩguo ndakwĩra atĩ nginya soil erosion ĩra happen tondũ twarengire mĩtĩ tũhande mĩtĩ nwanyita number 3 and which is very very important drought resilience tondũ rĩrĩ kwĩna ng'aragu andũ nĩ imagine nĩ nyonete hĩndĩ ĩmwe Dubai magĩtũhe irio na Dubai nĩ desert can you imagine UAE magĩtũhe irio and yet ithuĩ twĩna mĩgũnda ya so now we have a responsibility that to embrace that to take the president nĩ mwĩto wa nĩ kĩrĩa ya president nĩ agenda ya president 15 billion trees for this country not a president's agenda it is a Kenyan's how no mwĩrori wa Mũthingi TV thaa inya ĩkahĩtũkia ndagĩka 27 nĩ gũkiuga atĩ ciatigara ndagĩka 3 cihande wega thaa inya nĩ wakĩigua na nĩ harĩ bata wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie president ũrahandĩra mĩtĩ ĩndĩ wĩcirie ũhoro wa mĩaka ĩgũka tũkiuge atĩa
timu yothe ria yakinyanĩria mũtambũrũko ũyũ ngatho cia mwanya mũndũ gwitũ wa Kogi asante sana Asante. nĩtũkĩra gũkinya gũkũ nĩtũrĩgwĩtaga mahinda kwa mahinda gĩthomo gĩkĩ nĩtũraigua nĩ kĩroka kĩagĩrĩte guo this knowledge is very interesting na ndũngĩikara wĩ knowledge na no ũkĩhe andũ na ndarakĩmenya andũ nginya kuma kũrĩa kaunti ya Nyeri nĩ makorwo makĩigua ũhoro ũcio na ona kũrĩa kaunti ya Embu kuona atĩ gũtirĩ kũndũ tũtarakinya kũrĩa tũkiugaga nĩ bũrũri wa Mũgĩkũyũ asante sana once again ndũkĩgeithia andũ erĩ ndagĩka ĩmwe ndageithia andũ othe a Kikuyu yes na ndamera tũthiĩ na mbere gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie good na ndĩmwĩre atĩ Kikuyu not to mimic the best ward and the best constituency yes tũngĩũka andũ maka benchmarkaga yes okorwo nĩ ũhoro wa Kiambu County we continue making it great again yes under the leadership of His Excellency Governor wa Matangi correct asante sana tuge atĩa reke tũtirihera ngatho cia mwanya nĩ nyuothe mwakinyanĩria mũtambũrũko ũyũ rĩu niĩ tũgacemania haha nawe mũthenya wa rũciũ rũcinĩ wona Ngai agĩtũkinyanĩria gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV tukiugaga nĩ kĩhumo gĩa gũtherema thaa 4 kahĩtũkia ndagĩka 30 Ngai kwendithĩria mũthenya mwega ũkĩgĩa na mũthenya mwega na Ngai wa muoyo kĩrathime wĩra wa moko maku have a lovely day mahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩtĩkĩrie kiwa andũ atĩ nĩ gwĩtĩka bye bye and shalom